Tuhurira kwaya ruhi rwega. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rwega. Tũcoka kũrũgama na igũrũ nĩgetha tũthome injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka, injiri ya 18 kuma kamũhari kau ka 35 na gũgĩkinya atĩrĩ, akuhĩrĩria Jeriko, mũndũ ũmwe mũtumumu agĩkorwo aikaire thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra akĩhoya thendi, nake akĩigua andũ gĩkundi gĩkĩhĩtũka, akĩũria kĩrĩa kĩo. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, nĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi ũrahĩtũka. Nake akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nao arĩa matongoretie makĩmũkania makĩmwĩra akire, nowe agĩcoka kwanĩrĩra mũno makĩria akiugaga atĩrĩ, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama agĩathana atĩ arehwo harĩ we. Nake akinya hakuhĩ akĩmũũria atĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, Mwathani ũyũ, ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, coka kuona, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra akĩgocaga Ngai. Nao andũ othe mona ũguo magĩkumia Ngai. Ĩno nĩyo injiri ya Kristo. Haleluya, arogocwo Jesũ Kristo. Kei tũrũgamĩte ũguo, tũcoe kũnyitanĩra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie naguo wa Nikea. Karatathi 73. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo wa mũmwe. Waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma. Ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna. Nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ. Na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene, acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo,
na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia. Ningĩ nĩ njetereire kũriũka kwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Nĩ ũndũ rĩ, Ngai ti mũũru wa kũriganĩrwo nĩ wĩra wanyu ũrĩa mwendete rĩtwa rĩake, mũgĩteithagia andũ arĩa atheru o ta ũrĩa mũtũrĩte mwĩkaga ona rĩu. Rekei tũcoke gwĩta praise team matũtwarithie session ya kwambararia Ngai na kũmũtĩĩa, na twarĩkia ũguo nĩ tũkũria Rĩrinda Michael atũhoere nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, atũhoe tũkinyĩrĩirie mũno nĩgetha Ngai witũ agatũririkana rũciũ na ũmũthĩ na hĩndĩ ciothe, gũtikagĩe thakame ngĩitĩka, na aririkane kanitha wa Kristo. Nĩ ũndũ wa Mwathani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Toire Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Jesu arĩ muoyo nĩ tondũ nĩ mwega.
Nikafanya
mtu wa kwetu Jehova Jireh. We worship your mighty name. Tunasema ni asante. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova Jireh. We glorify your mighty name this morning, Abba Father, because we know there is no one like you, Jehovah Jireh. Wahutione kunyihira kwa kaireno mwadhani. Twahoya utosherere muthenya wa ũmũthĩ. And we ask for your visitation, Jehovah Jireh. We worship your mighty name, Jehovah. Wahutione kunyihira kwa athuri mwadhani. Nĩnjũĩ Baba nĩ ũgũtũcerera. Wahutione kunyihira we kwa atumia mwadhani. Nĩnjũĩ nĩ ũgũtũcerera mwadhani. We ask for your visitation, Jehovah Jireh. We ask for your Holy Spirit, Abba Father, because there is no one like you, Abba Father. Tunaabudu jina lako Jehovah Jireh. Tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako. Wewe ni mwaminifu Baba. There is no one like you, Jehovah Jireh. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asubuhi ya leo tunakutii, tunakuabudu Jehovah Jireh. Wewe ni mwaminifu Abba Father. There is no one like you, Abba God. We worship your mighty name, Jehovah. There is no one like you, Jehovah. Wewe ni mwaminifu. Tusherere muthenya wa ũmũthĩ. There is no one like you, Abba Father. Wewe ni mwaminifu, shiranero ciako ni cia nami. There is no one like you, Jehovah. Hallelujah. Jehovah ni owi, kona nigwedete. Ona nuguboro ringi nigwedete. Ngoro yakwa Jesu ende kuwashidagie. Mwili wako twike igongo nare moyo. Hallelujah. Jehova ni owe kona nigwedete. Ona nuguboro ringi nigwedete. Niye ngoro yakwa Jesu reke kuwashidagie. Mwili wako twike igongo nare moyo. Oi, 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 Ngai wakwa, Mwathani wa igũrũ. Igoya rĩakwa, Jesu ngĩkũhoya. Oi, na thakame yaku, waitire mũtĩ-inĩ. Thank you, Baba. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũkwambararia ona nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũthamaki mwega Ngai ona nĩ tũkwenda gũkuugĩra thanda na ũndũ wa mwago ũrĩa ũtuonetie Mwathani na ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo rũciinĩ rwega tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũthathaiya Mwathani. Nĩkĩo tũkire gũkwĩra wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire mũthamaki. We nĩ wagĩrĩire gũkĩra ngai ciothe mũthamaki mwega. We wĩ na hinya na we ũgũtũũra wĩ Ngai mũthamaki mwega. Na nĩkĩo rũciinĩ rwega Ngai ona nĩ tũkwenda kũhera mehia maitũ mũthamaki mwega. Marĩa tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie we Ngai ithe wa kĩgongona. Marĩa mangĩtũma Ngai ona wage kũigua ihoya ritũ. Nĩkĩo rũciinĩ rwega Ngai twĩinĩka thĩ gũkwambararia na tũigwo tũrekere Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai gũka no tũhonie mũthamaki nĩgetha wĩigue ihoya ritũ. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ mwega. Ngai ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. We nĩwe ũrũgamagia mabũrũri mũthamaki mwega. Ngai we nĩwe ũcagũraga na ũkarũgamia mũthamaki Ngai. Na nĩkĩo rũciinĩ rwega nĩ tũkwenda gũkũrehera mũthamaki witũ mbere yaku mũthamaki mwega. Ngai ũtuĩke wa kũmuonekanĩra na nyũmba yake.
Ngai ũtuĩke wa kũmũhe wega waku Mwathani. Ngai ũtuĩke wa kũmũhe ũũgĩ o ta ũrĩa Sulaimani akũhoire Mwathani, tondũ atarĩ na ũũgĩ waku Ngai no tũhũ. Nĩ tũkwenda gũkwambararia Ngai, tondũ we nĩwe maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ wa Kenya Mwathani. Na nĩkĩo tũroka mbere yaku tũgĩkwambararia, tũgagũtĩĩa na tũkoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Ngai ũtangĩthamaka, gũtirĩ mũthamaki ũngĩ ũngĩthamaka igũrũ rĩaku Mwathani. Ũkana nĩgetha ũthamakĩre bũrũri wa Kenya Ngai. Ũkana nĩgetha wonekanĩre bũrũri wa Kenya mũthamaki mwega Ngai. Nĩ tũkwenda kũhoya na ũndũ wa youth itũ mũthamaki mwega Ngai. Kĩoneki kĩrĩa makoretwo menakĩo Mwathani, matanya marĩa makoretwo menamo mũthamaki mwega Ngai, ĩtĩkĩra na nĩgetha ihoya rĩao rĩiguĩke Mwathani. Nĩ twarega kwanangĩka gwa thakame ya ciana citũ mũthamaki mwega Ngai. Nĩ twarega kwanangĩka kwa youth mũthamaki mwega Ngai. Nĩ twarega acio matikahũthĩrwo nĩ mũndũ mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha ĩtongie kana ĩthomborere mũthamaki mwega Ngai. Reke kĩhoto kĩrũgame mũthamaki mwega Ngai. Reke bũrũri waku ũrũgame mũthamaki mwega Ngai. Reke bũrũri waku ũhone na ndũkahone na gũitangĩka gwa thakame mũthamaki mwega. Nĩkĩo rũcinĩ rwega tũragwĩta mũthamaki, nĩgetha ũtuĩke wa kuonekanĩra department ciothe iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya na ũndũ wona wa arigitani mũthamaki mwega Ngai, wega na ũũgĩ ũrĩa ũmahete mũthamaki mwega maũrutithagie wĩra Mwathani. Ngai rathima na arutani makĩruta mawĩra mao thĩinĩ wa Kenya Mwathani. Arĩa othe makoretwo mena kanya ga gũtongoria kana ga kuuga ũndũ ũngĩthikĩrĩrio nĩ andũ Mwathani, matikaragie rũmena ĩndĩ maheanage ngumo njega Mwathani. Matikaheane ũhoro ũngĩcũngĩrĩra ngũĩ mũthamaki ĩndĩ marie ngumo njega Mwathani. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ, tondũ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũigua. Ngai ithe witũ, nĩ tũkwenda kũhoya na ũndũ wa kanitha waku handũ wa Rũma, makĩria tũkĩririkana mũnene witũ Ole Sapit, Mwathani ũmwĩkage wega na family yake. Ngai ithe witũ, ona diocese ya Mount Kenya nĩ tũkũmĩrehe moko-inĩ maku, twĩ rungu rwa Bishop Charles mũthamaki we na family yake. Ngai ũmaririkane, ũririkane wĩra ũrĩa akũrutĩire mũritũ mũthamaki mwega Ngai. Ũrathimage kumagana na gũcoka gwake mũthamaki mwega Ngai. Agwĩta na ũndũ wa diocese Mwathani ũkamũigua, tondũ rĩrĩa wamũigua nĩ ithuĩ tũrathimagwo Ngai. Rĩrĩa waika uge wake Mwathani nĩ ithuĩ tuonaga maciaro Mwathani. Twahoya na ũndũ wa kanitha waku, ona na ũndũ wa St Mary's Thĩndĩkwa Ngai. Nĩ twahoya na ũndũ wa mũtungatĩri ũrĩa ũtũhete Dean Jennifer, we na family yake Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku igũrũ rĩao Mwathani. Na tondũ Ngai we ndũnogaga nĩ gwĩtwo, nĩ twagũthaitha ũmũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme Ngai, na nĩgetha atware kanitha waku mbere. Nĩ tũgũkĩenda kũneana athuri a kanitha othe Mwathani moko-inĩ maku. Ngai ũmekage wega hingo ciothe, no marathimage na family ciao. Tũkwenda kũrathima ona evangelist witũ ũrĩa ũtũhete Mwathani, ũmwĩkage wega na ũmũrigicĩrie na thakame ya gatũrũme. Leaders nĩ twamarehe moko-inĩ maku Ngai, ona ũmarore na ũthiũ waku Ngai, ũmatirĩre gĩthithi gĩaku Ngai, tondũ Jehova ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ. Nĩ twagwĩta na ũndũ wa Christian othe a St Mary's Mwathani, department ciothe kama youth, Mothers Union, ona teens mũthamaki mwega, Sunday school, twamaiga moko-inĩ maku Ngai. Ũtũũre ũtũrigicĩirie na wendo waku mũthamaki mwega Ngai. Ithe witũ mwene kĩrĩkanĩro, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno, tondũ nĩ ũtuonekanĩire na ũgatwĩka wega. Rathima ona family citũ mũthamaki mwega Ngai. Rathima kũrĩa guothe tumagaraga mũthamaki, tũgĩthiĩ gũcaria mawĩra mũthamaki mwega Ngai. Thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani nĩ kũrĩ na ciana ithomete na itirĩ na wĩra Ngai. Rũcinĩ rwega Ngai, ona nĩkĩo maranegena makiuga nĩ mekwenda kumĩra nĩgetha haki yao yoneke Ngai. No baba ũngĩ marathima no mahe mawĩra mega Ngai, nĩ marĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ twakĩhoya Ngai ona no ũndũ wa arĩa me cukuru mũthamaki mwega Ngai. Ithuĩ nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũtirĩ a kũrigia, ĩndĩ nĩ tũrĩtongoragia ithuĩ tũkwĩhokete Ngai. Wĩhokeku waku ũronekana mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki mwega Ngai. Wĩrutĩri wa ndwaku Ngai wonekage hingo ciothe. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ. Thank you. Reke tũcangĩrie Jesu Kristo. Hallelujah. Tũgũcoka kũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũheane ngatho citũ na pillars na time.
Tũkũina rwĩmbo namba ĩmwe. Andũ othe a gũkũ thĩ inagĩrai Mwathani, mũgocege mũkenete, twanĩrĩre ngumo yake. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Mwathani we mũtũũmbi, na tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake. Rũũru rũrĩa arĩithagia, na nĩwe mũrĩithi mwega. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Tonyera hingo ciake, mũkĩmũkũngũyagĩra, mũgathage rĩĩtwa rĩake, amu nĩguo kwagĩrĩire. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Tonya Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ mũingĩ. Ningĩ we nĩ wa kwĩhokwo nĩ ithuĩ na njiarwa ciothe. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Ũkai ũkai inyuothe, tũkũngũĩre Mwathani. Mũthamaki mwega na mũthingu, nĩ twakũinamĩrĩra mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩaku Ithe witũ wa igũrũ. Twakwambararia hamwe na ndungata ici ciaku Ithe witũ wa muoyo. We ũtũiguagĩra tha na ũtũheaga indo hĩndĩ ciothe Mwathani. Na rĩu Ngai tũũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ twakũhoya atĩ ũrathime ndungata ici ciaku mũthĩnjĩri mwega. Mwathani ũmaiyũragĩrĩria wega waku Baba, ũmaiyũragĩrĩria riri waku mũthamaki wa muoyo, ũmahonagie ngoro cia gwata meciria na mĩĩrĩ Mwathani, ũmehererie cioho cia mĩthemba yothe Jehova Ngai, na matuĩkage andũ a gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Baba mahingũragĩra mĩrango ya igera Baba, kĩrĩa gĩothe mathũkũmaga kĩgitĩra Jehova Ngai, gũtirĩ ciana ngĩona ĩmwe ikacera kwa mũthamaki, tondũ nĩ ũrĩ maheaga wega na ũtugi waku hĩndĩ ciothe. Ũciarithagie kĩndũ na kĩngĩ ta ũrĩa warĩtie, atĩ nĩ ũrĩ mahĩbagĩrĩra magakua na nguo Mwathani, naguo mũtũũrĩre wake marĩgĩaga na mũtũũrĩre wa ũiyũrĩrĩru, na matirĩ hĩndĩ makaga Mwathani. Twatĩkia kiugo gĩkĩ gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ matigatuĩka thutha, marĩtuĩkaga mbere, marĩtĩagwo bũrũri-inĩ na gĩcagi-inĩ Mwathani, ona matũũra-inĩ ũrĩ maheithagia favor, nĩ tondũ wa hinya waku mũingĩ Jehova Ngai, atĩ ona maũtanagweta nĩ ũrĩ metĩkaga na ũkamahingĩria Mwathani. Jehova Ngai arokĩmũrathima, arokĩmũgitĩra, arokĩmuonia ũthiũ wake, arogĩkinyĩrĩria andũ anyu othe irathimo, ona wega wake na ũtugi wake irotũũra irũmanagĩrĩra na inyuĩ, ona ningĩ mwĩonagĩrĩra ũrĩithio wake hĩndĩ ciothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Jehova we munene wa ita, unene waku ni wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũte
mũtongoria wa Mwangi ima na ngatho nake etikire gũka nĩgetha gĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho. Nimekuja kusema asante. Kuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. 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 nimekuja kusema asante. Murega kanitha nĩ ithuĩ tuoka gũcokia ngatho tondũ wa mwana witũ. Ihinda rĩrĩa ndarĩ harĩa mũico kũina nĩguo ndanyitire riboti atĩ mwana wakwa nĩ agũa akĩnyitwo nĩ mũtino agĩcoka nĩ agĩthire thibitarĩ na agĩthondekwo. Ihinda rĩrĩ he is no longer in medicine. Nĩ athiĩte therapy iria ciothe arathĩtwo gũthiĩ na agacirĩkia. Ngacokia ngatho nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ ahĩtũkĩire na nĩ arĩkĩtie. Ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ ũgwati ũcio onire nĩ angĩonire ũgwati makĩria ma ũguo no Ngai akĩmũthara. Ndarĩ na ũgwati ũcio mũnene nĩ njigue nĩ mwega rĩu. After kũnina therapy icio Ngai nĩ amũhotithĩtie ona gũcoka wĩra-inĩ ũrĩa arutaga. Na rĩu nĩkĩo twoka gũcokia ngatho nĩ tondũ nĩ kĩama kĩa Ngai tuonete nĩ tondũ angĩ manona mĩtino ya mũthemba ũcio na magakorwo me hatĩka-inĩ makĩria no Ngai witũ nĩ amũtharire nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩkĩo twoka gũcokia ngatho. Thank you. Murega niĩ njĩtagwo James Macharia twoka kũmũcokeria ngatho mwana witũ etagwo Mike Njoroge Macharia. Murega njĩtagwo James Macharia twoka kũmũcokeria ngatho nĩ mwana witũ harũkĩte kũruta mĩeri ĩrĩ ũguo aumire harĩa igũrũ akĩgwa kuma igũrũ akĩunĩka haha ũguo. Rĩu nĩ ahũrire mĩeri ĩrĩ no ti mũru mũno nĩ acokire kũrĩa arutaga wĩra. Thank you. Rekei tũgoce Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia mwanake ũcio nĩ ũndũ andũ managwa toguo aroiga ũgetĩrwo mũndũ nĩ onire thĩna na ndaroneka rĩngĩ no ũyũ wao Ngai nĩ amũgitĩrire nĩ onire ndungata yake no kũina yainaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nake agĩtuĩka wa kũmũgitĩra na kũmwĩka wega. Tũrĩ imaru hau. Jesũ nĩ tũgũkũgoca Jesũ Jesũ ga tũrũmeka Ngai Jesũ thakame yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Ti-itherũ Mwathani wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na wĩ mũnene wĩ mwene hinya wothe. Ngai we nĩwe Ngai igũrũ na thĩ na rungu rwa thĩ na nĩkĩo ndungata ici ciaku ikũinamĩrĩire haha Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ Mwathani nĩweyonanĩtie igũrũ rĩa mĩtũrĩre hao. Ũkagitĩra mwana wa ithe witũ ũkamũhe muoyo ũkamwehereria mũtino ũrĩa wabangĩtwo nĩ ũrĩa mũũru wa kũmunanga na wa kũmũnina. We ũkĩmũhe muoyo na ũgĩtũma mũbango waku wagĩrĩre thĩinĩ wake ona ũkiuga nyũmba ĩno yake nĩ ũkũmĩhonokia nĩ ũndũ wa mũkorire wĩra-inĩ waku agĩkũinĩra na agĩgũtĩĩa. Na rĩu Mwathani twamaneana na kũrĩ we nĩgetha ũmarathimage na ũmagitagĩre. Thengio nĩ ũiguithanio ũrĩa menaguo Jehova Ngai. Thengio nĩ wega waku na ũtugi waku ũromaheaga indo nyingĩ Mwathani mwega. Ũrohonia mwana ũcio kaima na baba ũromũhingũrĩra mĩrango Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmũheithagia ũtonga na gĩtĩo Mwathani ũmũheage mabataro make mothe Jesũ mwega hamwe na ciana icio ingĩ ciake Mwathani. Ona we nĩ matũũre na thayũ na matũũre meyonagĩra wega wa Jerusalemu. Ũtũũre ũrĩ mũrĩithi wao Jehova Ngai witũ. Matũũre makwĩhokete we wiki wĩ Ngai wao baba na matikanoime harĩ we mũthamaki wa muoyo. Mwathani rũgamaga nao hĩndĩ ciothe Ngai na ũmonekanagĩre na hinya na riri waku na indo iria ciothe tũrutĩte cia ngatho na cia taithi Mwathani ona iria ingĩ ciothe Ngai twaciamũrĩra we kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twamahoera nyingĩ na twahoya mĩhuko yao mĩtume Mwathani
igagwo indo na ikaiganĩra Ngai wa muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke aine rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ hau hangĩ. Mũhũrĩre rũhĩ rwake nĩ rwa kiumia mũthenya wa kama. Nĩ ndĩrahote gũcokia rwĩmbo rwa gũcokia ngatho na nĩ ngũinithio nĩ Teacher Mary na Teacher Catherine. Okay. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makoka marũmbũiya, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gociro gũcokerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, na gociro gũcokerera, rĩrĩa ndokire gwaku na maithori, yonaga harĩ mũndũ ũkĩndeithia, mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũcokerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũciro gũcokerera, waiguire mũcayo wangĩrĩra, rĩrĩa ndagirĩkaga nĩwaiguire, we ũkĩhiũha mũno ũkĩnyamũkĩria, nĩwatharire narua na mĩtũkĩ, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũciro gerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũciro gũcokerera, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũciro na Ngai, rĩakwa Ngai, ngumo na gũciro gũcokerera, rĩu ondomaria no ngũinĩire, nĩũngĩrĩtie iria rĩrĩa itune, thũ ciakwa nacio nĩũnyanangĩire, ngoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũcokerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũciro gũcokerera, rĩu o ta Mariamu no ngũinĩire, nĩũngĩrĩtie iria rĩrĩa itune, thũ ciakwa nacio nĩũnyanangĩire, ngoya kĩhembe ngoce rĩtwa rĩaku, nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo na gũcokerera Ngai, nĩũndoneire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũciro gũcokerera. Mahũrĩre rũhĩ, thengiũ mũno, Mwathani amũrathime. Rĩu tũgwĩta praise team nao maine rwĩmbo rũmwe, mwĩtĩkĩre na wathuri maine magĩtwĩtagĩra harambĩ yao ya Sunday na mũthenya wao, na nĩgetha
tũgĩe na ihinda rĩega rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai. Praise team, tũhingĩrwo nĩ kama. Mwathani agocwo. Tukugatha Ngai na rwĩmbo rũmwe. Is a short chorus. Ndokahana otaitura rĩrĩa Nineve rĩrĩa mamatũmanĩire ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia ndokahana otaitura rĩrĩa inene rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩũkũmanina makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia ruo rwakwa nĩ rumeru na mũndũ ũtiganĩrio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha njokia gwaku na gĩkeno makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia makĩrĩra Mwathani ũkĩmahonokia. Tũmahũrĩra rũhĩ rwega mũno. God bless you. Rekei tũhingĩrwo nĩ kama athuri othe. Ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko ingĩakuire ngoro tene tiga ndĩtĩkĩrĩte nĩngona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo ingĩakuire ngoro tene tiga ndĩtĩkĩrĩte nĩngona we o Baba ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩwe hena mwĩhoko. Mwathani agocwo. Tũtanaina niĩ nĩ Jesũ we ũnyendete nĩ kũmwĩtĩra ndĩramwĩtĩra mũthenya wa kama gakorwo ĩ Sunday, the coming Sunday, mwigue mũrĩ anyite ũgeni mũthenya ũcio tũgĩtungata ta athuri inyuothe mwĩtĩkire mũgakorwo mũrĩ ageni aitũ
nigetha kigiri kiria tuhetwo ni kanitha na maundu maria maitu me mbere itu tukahota kuhingia muthenya ucio. Mwenjoe mugithikiria rwimbo rwitu. Ngai wakwa itira moyo wakwa nowe na mulo wakwa nowe ikaigato haliwe noya ujitikire iene kwiyongete nowe uteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wanĩrino waku Mwathani ndanyierwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo nerũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wega wothe nĩ waku wohanĩrino waku Mwathani ndanyierwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo werũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Jesũ wekwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo werũka thĩinĩ wakwa nginya tene na Rekei tũhũrĩre athuri rũhĩ. Thengiũ mũno mũno na gũka kwa ũingĩ na gũka tene. Mwathani amũrathime mũno. Ngwenda kuoya mweke ndĩmũgeithie inyuothe. Bwana asifiwe. Nĩ ngũgatha Jesũ ũrĩa ũhonoketie na ũrĩa ũhete mwaka ũyũ nginya hau tũkinyĩte, na ngamenya rĩu tũingĩrĩte thimũ-inĩ itũ ya wĩtĩkio atĩ nĩ nguongerera wĩtĩkio makĩria, nĩ ũndũ ũguo nĩguo Mwathani arenda. Ndarũgama ndĩmũnyite ũgeni, na angĩkorwo he mũgeni gatagatĩ gaitũ no arũgame, mũndũ ũtarĩ wathoma hamwe na ithuĩ hĩndĩ ĩngĩ, nĩgetha tũmwĩre karibu. Thank you. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ, rekei tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you. Tũgeithie iyo ndagĩka ĩmwe ĩmwe. Nĩgetha mũtwĩre kana nĩ mũrĩthomaga na ithuĩ. Mwathani agocwo. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jacinta Jerry wa Kuria, na njũkĩte kwa my sister etagwo Mrs. Njũgũna kana nyina wa Maiko, na ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Hoyaga na ACK ĩtagwo ACK Hirax Church section 58 Nakuru. No ndĩ gũkũ tondũ tũrwarĩtie our brother, koguo nĩ ndĩrateithia my sister. Thank you. Mũhũrĩre irũhĩ. Na twarĩkia service, wardeni ũcio ũrona hau thutha ona kwanyu nĩ njũĩ nĩ kũrĩ warden, nĩ egũkuonia harĩa ũgũthiĩ. Okay. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Boniface Ng'ang'a, nyumĩte all the way from Murang'a. Ndatungataga na kanitha wa St. Stephen's ACK Gacharu Parish. Rĩu ndĩ gũkũ rĩu ndaikara na GG, ũyũ nĩwe mũtumia wakwa. Thank you.
na kana gaitũ nĩko kau karathiathia ũguo. Thank you. Nĩ ũrĩ mũrĩthomaga hamwe na ithuĩ. Ona nĩguo ngũhoyaga ndĩrenda kũhoera nĩgetha nyingĩre kanitha ĩno rĩu ndũgatungata na kanitha ĩno rĩu. Thank you. Kei tũmahũrĩre rũhĩ. Warden ũcio muona hau etagwo People's Warden, nĩ ekũmuonia harĩa mũgũthiĩ mwarĩkĩrĩria na acoke amwĩre mũthenya wa kiumia nĩ mũgagĩtithia nĩgetha twarangie na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo Strategic Plan, rĩrĩa rĩonanagia thĩinĩ wa mĩaka o ĩrĩa andũ mangĩenda kũiga, hihi yumĩte ta kuma 5 maũndũ marĩa andũ mangĩrũmĩrĩra nĩgetha andũ magakorwo makĩmenya twaima haha tũgũthiĩ haha, twaima haha tũgũthiĩ harĩa hangĩ. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩandĩkĩtwo nĩ Reverend Machatha rĩrĩa arĩ gũkũ na rĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, nao nĩ mekĩte history njega mũno makĩria. Arĩ na andũ othe arĩa ngwĩciria nĩ senior nĩ mandĩkĩte wega mũno na maũndũ maingĩ nĩho tũrarutire, kuoguo rĩtinagĩa na bei ĩngĩ, tũrongereire o maũndũ marĩa matarĩ hau na rĩu tũkĩrĩ narĩo nĩ tũkũrĩ dedicate nĩgetha Mwathani atũteithie kũhingia maũndũ marĩa meho. Ĩno nayo nĩ vision na mission ya kanitha witũ, onayo tũracenjirio o hanini, noyo monete ũhoro wa gũkinyĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega, na rĩu ningĩ ũhoro wa gũkinyĩra community, ona ningĩ kanitha kwĩrũgamia ũgakorwo wĩna maũndũ maguo, na nĩgetha ũgakorwo atĩ financially ndwetereire o andũ gũka kũhotha Sunday, no nĩ ũgũthiĩ ũkĩdevelopaga guo mwenyewe nĩgetha wĩrũgamĩrĩre, na nĩgetha andũ o arĩa marĩthiaga magĩũkaga, ta gũtirĩ mũndũ ũmwe ũgĩtũraga handũ oka agakora ibuku rĩrĩ, na athuri a kanitha arĩa makĩrĩ kuo magathiĩ na mbere kũruta mawĩra maya tũiguithanĩirie, na ona agakĩgĩa na mwerekera ũtarĩ wa mũndũ oka hihi agakorwo na ũndũ wake. Ibuku nĩ rĩega, nĩ rĩguidaga andũ na tũgagĩcoka kũgoca Ngai. Rekei tũcineane mbere-inĩ ya Ngai. Mĩaka 40 rĩu nĩ tũrarĩkirie anniversary ĩrĩa, kuoguo nĩ tũkuona People's Warden nĩ ona ũrĩa egũcurio hau, ĩyo rĩu ndĩriumaga hau tondũ nĩ kĩoneki gitũ gĩa kanitha. Rekei tũhoe. Rũgamai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tungatĩria manakorwo mbere gũkũ ithe witũ, makĩria ona Dean Machatha ũrĩa maikarire thĩ na workshop nyingĩ na makĩruta ibuku Mwathani rĩrĩa rĩa gũtongoria kanitha ona cukuru. Na rĩu Mwathani kũrĩ atungatĩri aingĩ mokĩte ona ndagĩtarĩ na arĩa angĩ othe Mwathani mokĩte magaka igũrũ rĩa ibuku rĩu Mwathani, na rĩu ningĩ ona ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere tũgĩakaga nĩgetha Mwathani wĩra ũrĩa wothe warĩ ho ũrutĩke Mwathani mwega, na kanitha ĩno thutha mũtheri ĩgacoka kuona ĩna maũndũ mayo na ĩna ũtonga ũrĩa wagĩrĩire Mwathani. Onakĩo kiugo gĩaku tũkaiga gĩtikaga, tũkandĩka vision ĩno ona mission itũ Mwathani ya gũkinyĩra andũ na kũmakinyĩra meciria-inĩ na ngoro-inĩ na mwĩrĩ, nĩgetha maũndũ macio mothe marehanĩre kĩrathimo, nacio ciothe nĩ twaciamũrĩra we na itikagĩa na gũtarũrwo kana gũthakwo nacio, nĩ ũndũ nĩ indo cia nyũmba yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Gũikara thĩ nĩ karai thĩ twambe tũheo notices nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩrĩa twĩna mũgeni wimĩte all the way from Kĩrĩnyaga, na okire rũcinĩ na akinya mbere ya andũ aingĩ. Ngai akũrathime nĩ wĩrutĩri ũcio. Twaheo notices no rwĩmbo tũkũina nĩgetha tũgĩe na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Njĩtagwo Pauline nĩ tondũ wa andũ arĩa ageni. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Ngwatanĩro citũ cia matũũra Nazarethi mekwa Rachel Mwangi na no moigĩte kũrĩa ngwatanĩro ya weri. Nĩ tũraririkanio
ciana citũ mweri 19 nĩ igakorwo na ũhũri wa mũbira no gakorwo haha Msuzi Park na marĩhi nĩ 300. Koguo we wĩna mwana waigua gĩkũhoya mbeca 300 menye nĩ mena tournament yao. Nĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩririkanagio nĩ treasurer. Ũhoro ũyũ no ndawanĩrĩire Sunday na ndawanĩrĩra immediately ũrĩa atũmire akĩandĩka pay bill wega na handũ ha kwandĩka kana nĩ tithe kana nĩ thanksgiving andĩkire ti. Koguo tũgarũrĩre akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũkandĩka nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, akorwo nĩ gũcokia ngatho thanksgiving ũkandĩka nĩ thanksgiving, nĩgetha akamenya ũrĩa egũcigayania. Nĩ tũraririkanio nĩ secretary witũ wa DMA nĩ twakuire indo cia DMA. Koguo arĩa makuire etha nĩ t-shirt, karamu, ibuku, mwĩtĩkĩre muone Mũriũki niwe DMA secretary witũ nĩgetha mũrĩkanie nake. Haha twĩna ngatho tũcokeirio nĩ Mama Linian, akoiga nĩ akenete mũno nĩ ũndũ wa St Mary's Thĩndĩgua nĩ ũrĩa mwamũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩno maratigĩtwo nĩ mwana wao, na agacokeria ngatho ĩrĩa Dean witũ na pastoral team, akoiga Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na rĩrĩa mũgakorwo na ibataro ona inyuĩ Ngai agakorwo wa kũmũkĩra. Mwathani agocwo. Haha twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kiumĩte county government department ya health services, nĩ maratwĩra nĩ gũgũkorwo gũkĩheanwo njanjo ya measles kana typhoid kuma mweri 4 nginya mweri 13, na ĩgũkorwo ĩkĩheo ciana ici nyinyi kuma mĩeri 9 nginya mĩeri 59. Wĩheani witũ wa kiumia gĩkĩ kĩrathirire Gĩthũngũ Mũhothi arũme marĩ 2,375, atumia 3,540. Nĩ kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 16,000 na nĩ gwacokirio ngatho na 1,200. Gĩkũyũ service Mũhothi arũme yarĩ 6,800, atumia nĩ 5,760. Kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 5,100 gĩgĩcokio ngatho na 8,900. Kiumia kĩu nĩ kwarĩ na citizen, nĩ kwarĩ na senior citizen, nĩ kwarĩ na Mũhothi wa 1,650, na nĩ kweyandĩkithirie ũmemba nĩ andũ a Nazarethi na 400. Pay bill itũ yarĩ na 67,219. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you mũno. Reke itũhũrĩre secretary witũ rũhĩ. Rehearsal cia kĩigĩrĩro kĩa moko tũkoretwo tũkĩanĩrĩra mweri 12, no mũbishofu nĩ agoka mũthenya ũcio thĩinĩ wa parish itũ ya Ithima nĩguo kanitha wao kahingũrwo na aroria tũhinge maũndũ mothe tũthiĩ kuo. Koguo tũratwara kiumia juma ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 19 nĩguo ciana ciothe na andũ agima arĩa maroka kĩrathi kĩa moko magathiĩ kũrĩa St Paul's thaa 2 na arũgamĩrĩri yao nĩgetha tũgĩe na rehearsal. Kwaya tũhe irwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũnjarahũre Mwathani. Namba 483 cio cia tene nĩ 372, kifungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Jeterere Jesu kuigua mugambo, azuka nayo ngoro-inĩ
kuga ciugo ciaku mwathani nitukuhoya utwaririe na nigetha mwathani itucenjie itwike wega itwikire binya mwathani ni tuongerere witikio makiria na nigetha tuthie na mbere gugwitikia tawe Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu amen. Tuikare thi. Area Dean, the leaders, evangelist, athuri a kanitha, senior citizens na Kristiano. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo muno. Hallelujah. Hallelujah. Ndukiburire Jesu rubi ni tondu ni mwibokeku maundu-ini mothe. Ucoke ukeithie neighbor umwire ni wikire wega ni guka. Mwira ringi ni wikire wega ni guka. Ona kwina gathano ni wikire wega ni guka. Bwana Yesu asifiwe. Jesu ni aonoketie na akanjika wega. Ndina kirigiriro kia muoyo no ndirahuija Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Area Dean aya ni arata akwa nitwirika guku miaka iri mithiru miaka iri mithiru na tugikorwo na ihinda riega muno na umisheni wari wa bata miturire-ini itu. Mutungatiri ungieraga kanitha wa thutha woe moko no ite ciari kuo no umuthi uyu kwina andu. Hallelujah. Ugumba matwarite wega na nikio mekuo mutikiburire mutungatiri rubi rwega no ndiraujia Jesu na timu yothe amwe ao tukoretwe na provincial mission iria kuria Meru County at large, both counties, that is Tharaka Nithi County na Meru County, na maturari kagia o misheni umuthi na nyumite kuo muthenya wa ira after crusade nikio ndiraria uguo tondu ni moyo wega korwo ni kuruta wira wa Ngai tuticokaga na thutha. Praise be to God. Na tugakenera Ngai ni turareira giuma ni turari na misheni na athuri a kanitha wa Good Shepherd kuria Chuka Parish twina Venerable Thigenge na athuri a kanitha na misheni na maranjira kuguo gathie gutungata thindigwa makeithie ni mwakeithika ngeithi ciao. Thank you so much ni tondu Ngai ni atubete binya wa kumutungata. Rucini ngiuma gwakwa mathaa ma thaa 10 cia rucini njirirwe ni family yakwa ndakinya ndimugeithie. Ni mwakeithika. Niĩ ndikanoga kurutira Ngai wira ni tondu ni njui wina umithio. Hallelujah. Rucini rwa kindu thaa 9 neirwo kiroto kia accident ya ngari ngutwarite ona korwa ngari yakwa ero ya ndindire ndiragira ibinda ria mwathani ria kinya ria kumigira no ngumigira ni tondu wira wa Ngai ni muingi ibinda riake riakwa ria kinya ria kugia ngari no ngumigia ni undu wa utungata wake. Thiini wa kiroto giki thiete na speed yetenene ndona mundu akirisi yake itenjega arugamite mbere yakwa no ndinamukuna na ngari ndamehiuria ndakona ngari iria ciuma rutere ndaciethiera iguru yarugama iguru ria ngari ya mbere yuma premium ya maroon muthuri mwene okanjira muhunjia nyara ndimoi
nĩ tondũ wa ũrĩa ũtungatagĩra Ngai. Ndigũkwĩra ũtware ngari yakwa ngaraji, na ndigũkwĩra ũmĩthondekithie, nĩ ngũrũgamĩrĩra. Ngari ya kerĩ, you marriage over discovery, na nĩ gũkwĩte itawa rĩmwe. Mũthuri mwene okanjĩra ndigũkũrĩhia, nĩ ngũtwara ngari garage, nĩ tondũ wa ũrĩa ũgocaga Ngai wĩrutĩrĩte, ndigũkũrĩhia. Ya kathatũ, you maikuĩte macicio mothe na windscreen ciothe, okanjĩra ndigũkũrĩhia, nĩ ngwĩtwarĩra ngari yakwa garage, nĩ tondũ nĩ wanjĩrire rĩrĩa rĩothe ngwenda gwĩtana na igũrũ ndigetanage nũgamĩte ngaturagia maru nga-apply kĩndũ wanjĩrire na gĩthũngũ nginya ũmũthĩ ndĩtakariganĩrwo ũkĩnjĩra ni applyage neology. When you kneel down before the Lord, ndigũkũrĩhia, nĩ ngwĩtwarĩra ngari yakwa garage. Rĩmwe nĩ wega kũrota no gaikara thĩ ũkeũria nĩkĩ. Hĩndĩ ciothe tĩ wagĩa kĩroto kĩũru ũkambĩrĩria gũgĩkũmithia ũtekũmenya nĩkĩ. Ndera mũtumia wakwa njĩra Ngai ũrĩa ũtungataga na wĩtĩkio no egũtũma ũkinye kũu ũthiĩte. Not today, even in your life. Praise be to God. Na wa mũthĩ Ngai ũcio ũtungataga no egũtũma ũkinyanĩre kũu ũthiĩte, na no egũtũma wone wega wake, tondũ rĩrĩa wamwĩta nĩ gũkokaga na agatũma maũndũ magerere gũkĩra ũrĩa mabana. Praise be to God. Ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki marĩa tũthomeirwo, maandĩko megũtwĩra kwarĩ na mũthamaki matukũ-inĩ macio wetagwo Ezekia. Ezekia nĩ arĩa arathimĩtwo nĩ Ngai na akarũgama wega, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwakinyire bandũ akĩrwara mũno na akĩrwara makĩria, anga nĩ ũndũ wa ũtonga kũingĩha na thĩinĩ wa bũrũri wake, andũ magakĩrĩa makaona makagĩa indo makĩambĩrĩria kwĩyambararia, no nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa arwarire Ngai akĩmũtũmĩra mũnabii wetagwo Isaia. Praise be to God. Njĩraga Mwathani ndakae gũkandũmĩra mũnabii ta ũyũ, tondũ akinya kwa Isaia mwĩrire atĩrĩ, Mwathani anjĩra ngwĩre ũũ, nĩ ũgũkua. Haleluya. Mwathani anjĩra ngwĩre atĩa? Yongekora mũnabii arũgamĩte mũtungatĩri ria dini arũgamĩte gwaku mũrango-inĩ, mũkũbũrĩru thimũ mũtirarĩ kĩrĩko, ũngĩciria arenda gũkwĩra atĩa? Atĩ sandaka. Ũrĩa ũcio mũrigainie nake ũngĩciria arenda gũkwĩra atĩa? Ona Yesu asifiwe. Oka gũkũboera. No Isaia ndathiaga kũboera Ezekia, nĩ ndũmĩrĩri atwarĩte, Mwathani anjĩra ngwĩre atĩrĩ, nĩ ũgũkua. Nĩ tondũ kĩ wa ũndũ ũyũ no rĩrĩa Ezekia erirwo ndanatiganĩria ona ndanaririkana ũndũ ũngĩ, noka arorire rũthingo-inĩ, nĩ kuonania nĩ gũkoma akomete, na barĩa akomete acokire rũthingo-inĩ akĩambĩrĩria kũrĩrĩra Ngai, akĩambĩrĩria kũririkania Ngai maũndũ marĩa aneka, akĩambĩrĩria kũririkania Ngai rũgendo rũrĩa manathiĩ, akĩririkania Ngai maũndũ marĩa aneka, akĩrera Mwathani na ruo, akĩmwetaga, nĩ tondũ rĩrĩa thĩna woka ta mũkristiano nĩ gũgĩaga wĩtĩkio atĩ ona kũbĩtũkĩra ruo-inĩ rũrũ, wona ndeta Mwathani no ngũtoria na nĩ nguma ba nginaga rwĩmbo rwa ũtoria, tondũ teniĩ ndũraga ende nĩ Jesu ũrĩa thĩinĩ wakwa. Haleluya. Thĩna woka ũragĩra kũ?
tena woka wetaga u utengagirira thimo mikora yoka wambe ubore thimo eitho uborire borithi kana andu anyu no kana sibo no ndo ambaga kuririkana Ngai uria kuigete moyo. My spiritual father muthenya mwake burwa ni mikora thimo akirwa tokete gwaku na twatomwa kiongo giaku tukithi nakio akimera no amutuma akimwira tutego kwira wona twagutinia ni wona twakioya mbere atugutinetie kiongo ni tugukwira no agututuma tondu ndugaturia na ndugatuga makemwira ni sawa ninde mwatereire ona ni mbingurite ukai tondu kongo masinge sitendaga kwonwa guoya. Haleluya. Kore gwito kerenyaga ona ngekorwa banatia tugaga akorwa we ona Ngai katwone Ngai waku na we wone Ngai wakwa Ngai wore kubota wore onge tumugocia ari we nondo ngioka gutwenderia guoya nyenderia guoya atenegetha kwina merere asa. Haleluya. Tamo Kristiano na wete kyorio theine waguo twagireirwo ni kwendagirwa guoya ni ngoma ni tondu we nduri na ngwataniro na musukani we wete kyo waku gwekwe Jesu. Praise be to God. Akemera ndemo bingoru akemera ni sawa ne goka tokete akemera ona tigoguo ona ni ndera mutumia wakwa murugire cai mwoka mwambe munywe mundu akwirite oguna ni watumete kuwe rothi. Praise be to God. Kwari tha inyanya tha kende gekinya makibura makuga turio njira na akimera no ndi mweterere ona to sitting room pamwe na ciana no kuthathaia turathathaia Ngai tondu tukina ageni maroko tu. Yakinya tha 10 banda ya mabure my spiritual father no amaburire muronjira no muroka muronjira makemwera akemwera no tumwetereire ona nera chiturakeruga tondu kwari muthenya wa Sunday mandaga kuthikanitha riu gutegekinyira tha 10 riu tukwibariria nigetha family ikithikanitha siakinya tha 11 akimaburira renge murionjira no mukite yathina sara matiano ya ginyo muthi no mokaga matire makinya tondu wete kyorio theine waku ni ndirakenera Ngai ni undu wondu uyu ati usamba wa wete kyo ni ugutuma ukomenta imono iliorona na maitho niliotarona. Haleluya. Ezekia agikoma ngoma iria yonekage bana morimo eritwe ni egukua iria yokete bana gekuo akiongerera wetekio akiboya Ngai mbere ya Isaia umete thome gwake akimwira soka kwa Ezekia umwere atiri ndarakua. Haleluya. Ndagweka atia ndagokua ondo cio wonaga ta konge kunyarira tikugwa kunyarira. Haleluya. Acio wonaga matena bata waku gotebende makagia bata waku tondu ni makunyararire no ni aterere Isaia ni aracoka amere okwo cio mwanyararire ucio ni woteithio wanyu tondu wetekio wake ni muingi gukira wanyu na kwoguo ndu wothe mukumuria njira yothe mukumuria ni undu wa wetekio wake no mugukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. Acio monaga utari na binya acio monaga ati uturaga uboyaga maboya maku ni megucokio omeroreire. Haleluya. Ukiburire Jesu Kristo rubiro wega. Ezekia akirira Ngai akirira muno ni undu aririkana wero ria Ngai ana
wanamurutira akiririkania Ngai. Praise be to God. Wewe thina inere witikio waku no utume uririkane wira wa Ngai uria wanamurutira riria urarira ri no uririkane witikio uria wanarutira Ngai wira naguo tondu ni gukinyite bandu ta Kristiano muangirikana no nginya tuonie aria mangi ate witikio witu ni urutaga wira. Haleluya. Tarutagwa ni baba munjiari athire aya muoire tene muno andutaga rwimbo akanjira atiriri witikio ni utumaga mutioero ro thiini rwa nyimbo cia kiroho witikio ni utumaga mundu amenyagirire mithiire yake yothe Ngai wake akagocwo. Witikio ni utumaga mundu amenyagirire mithiire yake yothe Ngai wake akagocwo. Tondu wina witikio Ngai uria thiini waku ni ekuoneka. No riu twiyuririe kinyara ta matari na witikio twiyuririe thiini wa family mbuku citu andu aria matari na witikio wira wao ni gutura matwiraga matunegenagira matwiraga no ni aterere ni tondu meteketie kawitikio gaku nikio menyitagirira bari ori. Haleluya. Thiini waku kwina andu makumaga thutha ugiuka kanitha ko mundu eguku kanitha Ngai ondathia kuga utondu ndi mwangirikana kamande mwamure kwi mundu eguku akire kanitha ni tondu ni ukire ungetera onake ni atera urio cio muigana nake ukire ni undu wao. Haleluya. Ongetera akinya bari onaga bara wikaraga ndobo no kinukaga ririo terete kona mundu ateraga kwina mundu atagirira one ni wabitukira bake ngari yaku ni abitukira nake akambiriria kwibariria oge kanitha tondu aratekia na wetekio waku tondu wongerera revo ya wetekio Ngai ni gukubiaga binya wa gwika maundu. Mubari wa kanana okuga atiriri thiini wa thamaki wa keri 20 mubari wa kanana nake Hezekia akioria Isaia atiri kimenyithia gia ati ni ngambata thie nyumba ya Jehova matuko matatu neke nake Isaia akiuga atiri geke nikio gigutwika kimenyithia ariwe kiumite he Jehova gia ati niegwika undu ucio oigite riure okwenda keruru gitwarwo na mbere matena 10 kana okwenda gicokio na thutha matena 10 okwenda guthie na mbere okwenda wetikio waku wongererwo na mbere okwenda muturire waku uthie na mbere okwenda Ngai akunyite guoko okwenda gutwarwo ni Ngai kana okwenda gucokio na thutha. Ugo niguo Hezekia arorio nake akimwira mubari wa 10 oruga atiriri nake Hezekia agicokia atiri keruru githie na mbere matena 10 ni undu muhuthu nikaba keruru gicokio na thutha matena 10 ucio ni uge
Every time when you talk to God, apply the spirit and faith of wisdom when you pray. Niliokuhoya twikaga wa kuhoya na oge. Ezekia nere ne iboya araboya akera munabii wa Ngai atiriri keruru keu nigicoke na thutha tondu na guku thiete ni kwega gukira na guku nyumite ruo-ini afadhali thie na guku ndetoi ngacemanie na Ngai. Haleluya. Nawe muthenya wa mothe nengwenda gukwira mukristiano ikaraga weiguite riria Ngai oka okaga na nigetha akube thayo okaga na nigetha akube roho wa gwitikia thiini waku ati undu uria uragerera kubitukira witikio uria nagu no uhote. Praise be to God. Thiini wa ibuku ria kiambiriria kirikaniro gikuga atiriri ati mavinda maria Kaini na Abili mabangire kuthi kuruta igongona ni undu wa witikio igongona ria Abili regetekereka ni undu wa gwitikia. Muririkane turaria uboro wa gwitikia mweri uyu wothe, and I thank God eno ni Sunday ya mbere ya mweri uyu. Witikio uria winaguo no wike maundu no urute kigongona ona gukorwo urutete miaka yothe urutete no kirio kuruta mweri uyu ni undu wa witikio Ngai yake igwe tondu Kaini ndenoraga muru wa nyina ni undu wa kindu kingi ni undu wa igongona riake gwitikirika. Haleluya. Ekengwire andu matethina nawe methina no ria urutaga kigongona giaku. Andu matethina na indo ciaku no wona waruta kigongona gitikirike woi ibindi ukamenya nginya arata maku ni thu tondu ti andu othe na ni ngugo ti andu othe ungita thiini wa igongona riaku. Ti andu othe magirirwo ni gukinyanga baria ukinyangagira baria urutagira kigongona giaku mangi me aba thutha na we ugicokia igongona riaku aba makoragwa makioba kigongona giaku na witikio waku utigakinyanire. Nawe niguo twetire ona ndagwita gwakwa ndugoke. Haleluya. Ndagwita gwakwa ndugoke tondu kithete ni murathime kithete ni ndiramenya uria turacirire na Ngai ngugwitinda ngigwita niki tiga gutinda gokithi kwa mutungatiri wa BC nigetha ngatho cianirirwo mweri muku kae Ngai akurathimire mweri muku kile ndakurathimire bau ambiriria bau amenyera ni boga cokeria ngatho ndugicokerie bau ona ngioka muthenya wa BC uge wina ngatho ciaku ndangikwira asa bonde bo Anglican tukinyete tutireterera tondu twabota kugagieterera tweterere no bau arathimirwa bau agira witikio bau agira binyocio uka Ngai agakwamukira uguo tarie erire Jeremia wega muno ati ni ndakuwe thiini wa ibuku ria Jeremia mwe ni ndakuwe ona mbere ya utana ciarwo ni ndari nguwe uguo tarie dia gutinda ukibariria Ngai arabatara uguo bana na witikio ucio winaguo awongerere ukinyanire umutungate na thayo. Praise be to God. Korea Kirinyaga University mwanaka waku mana goko Migori arekia graduate celebration ciambiriria uria ukaga riu woka wandetera kibeo mwanake akibeo laptop njeru akiuga kathi akamige kuria akomaga ndanacoka na aria mokaite namo mumite namo kwao ndanacoka onekire thutha wa mieri 6 ate kwimenya agurukite nari na apa wetagwa apa ke apa class ari mubituku wega piu no thutha wa mieri 6 ndemenyaga niguo twetire tuke tucangirie tucereke agaguka
sasa kuja. Haleluya. Niki gitumi mwana ucio ararutwo magongona acio tondu weta muciari ndwana ukaba kigongona kwamba kubandira mwana ucio kigongona akithi cukuru ndwana banga ndakigongona arikia ndonoka kubanda kigongona arikia watuthenjira na ugetweta ugeturugira na tugicerekea nithwe wacokagiria ngatho ti Ngai. Ona mundu ri ogu bende iria una ngatho ukagaba na 5,000 ukagaba na 2,000 no mucie uthinjite ndegwa ukathenja mburi nguku pirao iku ngurwe nguku no wakinya bai ginya kindu kia thakame kia mwana ucio gutiri ndiraria makure gwitu ndiramera wega muno Ngai ndakaga gucokerwa ngatho na mawano thoni meroni ni orareta kigongona ni ati ni era acokia ngatho Ngai akaria gathoni meroni arathime mwana kana igwa ati uroka banigwa nicio ndoka gucokia ngatho Ngai ndanamukira igongona ria Kaini amukirire riria riari na ndui thakame wete kiocio pole nani aterere no nginya tumenye thiri ya kigongona kia Ngai angikuru woka kuruta kigongona ruta na wete kio tiga kuruta tondu ni wibangite nibigana mane banga makaga gukiruta na ni gwibangire mutungateri kuma muthendo ndweterere kwa mukira igongona nginya we wabici ndo ene makwambiriria kureta tondu kindu kiria kina bata ndake ni aciari acio megukite gucokia ngatho ati mwana ni muburu ona ndeaba tathikiriria mwana ucio ona nde eguku ucio aragwire eguku mwana ucio no kiria aciari mati guku moka gwika atia ndungimenya mamenyete thiri iriku aro kuria ari kigongona kiria kirarutwa nikio kiramutetera no we bau mwana US mwana aro kuria arutaga wira ona muthenyo no mwe uri wokaba ire mwathani ni wega mwana wakwa akibatithio abatithio atigirwe kigongonani gicoka nja gioka kumukura ndoka kumukura agitigwo bau gicoka nja ringi gioka na igongona ria kumurathimithia mwana wakwa ngemuku first born atumetwo maita 3 thithi bandu aba agatumwa aba agwire akigwira sharp object agitumwa nginga 8 twe crusade ya gwitu kanitha-ini bindi iria ro ikurukite muno akigwa bandu ona nginya mothe nditari ndamenya atimirwe ni ndwe agetemwo mwena uyu agetumwa ngingi 12 kiroko last month kiroko atwarwo bathine ya thukuru akigwa agetemwo aba bindi aratemwo ni bindi turuma maboya ma wiki mwiso wa mweri o wiki ni tukoragwo na maboya kwoguo wiki one ni ndabetwo yothe ndongoria andu kuboya kwoguo komararwa nani ararwa na kuria ngirwa nake na guku ngimwira ni twamenyerana nawe ni tukuonana tutaonana na wewe atemwa niona ndianamenya nderagwo bwaine ne principal school etagwo Aruba school mwana ni agere accident na twamutwara thibitari na atumwa ne sawa ona guteo ndo ono nine report ndabe yakwa nditoi tondu watungata Ngai na kiatumaga andu mangi magutungate haleluya riu tiga gutinda ciana ciaku cio maboya mama mina baba ni mama twigete no riu nawe ndukio apply witikio ungi ongerera wa kigongona ta ciari acio gumeka tokuboya tu ona kigongona ni gikaga atia urio cionge ni ukarutaga kigongona gia ciana ri
ona nginya mekunene kana mebugukubi ciana ni ciao ekengwire witikio ni korutagirwa wira uria wandikitwe ku wandikitwe either you are civil servant or you have a business or you deal with anything pertaining job osio ne wera uraruta ni getho gie musara no witikio naguo urutagirwa wira na magokona mari orutaga macio nimo matumaga witikio waku ambambatire halo ona ndikwonete ugu uria wendaga gwika gutwika kubitukagira witikio wa kigongona kiria urutaga no ngiaga ongikara muno taritete kigongona kia witikio tugaga witikio watu moto kugatia ejeteketia ngai mwana inya wothe mombi wa iguru na thi ugatekia Jesu Kristo muru wa ngai no ni atiriri wa mwetekia ri yorutaga magongona niye gukwira muthenya wa muthe ni tondu wa kiugo kia ngai kibinge na witikio cio ambiriria kumenya atiriri ona theine wa mawera maria ndiraruta ni ndirabatara igongona ria witikio na nigetha ndwike wa gukinyanira ati undu wothe ndaboya tondu ni maandiko matwirite naguo undu wothe mukaboya na ritwa riakwa nanie ningabingia ni tondu wa witikio cio ri ngai ni akubingia maboya manyu kiria giothe mukaboyaga ni undu wa witikio cio ngai ni akabingia kirikaniro gikuga atiri thiini wa Ibrania ati nake Ibrahimu ni undu wa gwitikia akigia Isaka mukuru haleluya eno kwa kiambata na mwere ni undu wa gwitikia no ni ndagicokire wira ndi muriki gugu athie gutebando bange bandika gwoboro wake ni undu wa gwitikia Musa agikura ciana cia Israeli endo ngai witikio waku na wakwa no urugamie maandamano ma bururi uyu witikio waku na wakwa no utume bururi uyu gie na thayo witikio waku na wakwa no utume ngai agaruranie kuria guothe kwanarutirwo magongona thiini wa mucii waku ngai akugarure magongona acio matuike kirathimo thiini wa mucii waku haleluya tiga wetigera maandamano aya mothe murona ona rema bangetwa rucio thiini wa thi ya kiroho ni mabange na matiana bangwa ira kanoke mabangetwa miaka mingi muno na guku thutha no ithuĩ turona magĩkĩka tu ithuĩ ta Kristiano nĩ tũnyimbĩtie wĩtĩkio na nĩ ibinda ritũ tuoe ngathĩ ĩngĩ twĩtĩkie Ngai nigetha magongona acio manarutwo thakame ya Jesu nĩ njiganu kũthambia magongona acio no ukorwo na indo ciothe ũngĩenda mbeca thahabu kila kitu no ũtena thayo no ũcierie bau nĩ tũrĩ rũciũ kuna kũndũ kwĩrĩtwo nginya kũitĩka bingorwa open air markets tondu kumwe maruga mekwambĩrĩria maandamano thaa thita cia ũtukũ ithuĩ ta Kristiano re no we apply wĩtĩkio ũcio twĩte Ngai arugamie maandamano acio no gwĩkĩke angĩkorwo no twĩtĩkie na tũmoe praise be to God ciana citũ iria ndini uga wega muno gũtĩ thakame ĩngĩ gũtoka gũitĩka bũrũri ũyũ na ni nĩndĩretĩkania nagu tondu thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ nĩtũkinyĩte bandũ akristiano tũkanyitanĩra na thĩ tũkanyitanĩra na maũndũ marĩa marekwo thĩ tũtekũmenya nĩ magongona marutirwo nĩkĩo ciana citũ ikuirio ũũ no gũkorwo wa president ona ndoĩ no gũkorwo abingirwo maitho tene he does not know any government official no gũkorwo ndoĩ nĩ tondũ wĩtĩkio nĩ wagire wa maboya ona twaboya gũtĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkĩka nĩ ibinda ritũ ta kanitha tũrũgame twĩkĩre ngia ĩngĩ ya wĩtĩkio tũboe Ngai atũrũgamĩrie maũndũ aya
tondu ndikwenda ciana ciakwa igakora bururi muthiru, ndikwenda ciana ciakwa igakora bururi ta wa Haiti, ndikwenda aciari akwa mage thayo ni undu wa undu tungivoera, ni tondu maboya ni macenjagia maundu, witikio ni ucenjagia maundu. Praise be to God. Turugame na maguru maitu. Witikio waku na wakwa. I love this church in the name of Jesus Christ. Witikio waku na wakwa Ngai no arugamie maundu maria marekika bururi uyu, no arugamie mirimu iria tugumeire thiini wa family citu, no arugamie ruo ruu rutuike gikeno, no arugamie maithori matuike gikeno, no arugamie thina utuike utonga mbere itu, tondu Mwathani witikio wake niguo arenda gutwe. Virewa kawameya Yesu yaneire elishanda ba moyo mwero virewa kwa wameya Yesu yaneire Mwathani ni ukwenda kuongerere witikio thiini wa muturire waku, ni ukwenda Mwathani akwengerere witikio maboya maria waboyera Mwathani ni ngwenda nyongerere witikio na nigetha makinyanire thiini wa ritwa ria Jesu, ira Mwathani akwongerere witikio thiini wa ritwa ria Jesu, ira Mwathani akwongerere witikio thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria aturaga muoyo. Muthamaki ni muthingu ni egutwigua, ira Mwathani akwongerere witikio kuhandle situations, ira Mwathani atwika wa kugitira bururi witu, witikio waku na maboya maku no makinyire Ngai uria uturaga muoyo, atwike wa kubingia witikio, atwike wa kubingia maboya maku, ni tondu ni muthamaki na ni muigwatha, agitwika wa kubonia Hezekia, akimwongerera miaka, akimubonia na akimwongerera miaka. Ona ithuĩ guo Mwathani noguo egutwika kuria guothe turwarite ni undu wa witikio witu, ni egutubonia, ni egutwongerera matuku kuria tunyihanyihiirwo, ni egutwongerera thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki ni muthingu na ni muigwatha, ni egutuba binya wake thiini wa ritwa ria Jesu. Jesu nyongerera witikio, Jesu nyongerera witikio, Baba Jesu nyongerera, Jesu witikio, nyongerera witikio. O niguo twaboya Mwathani utwongerere witikio thiini wa miturire itu, twongerere witikio Ngai thiini wa maboya maitu, twongerere witikio. Awa muthingu na mwene inya wothe tikokirite oguo kionaga maundu maria marathie na mbere bururi-ini uyu, no ni undu wa muthenya wa muthi Jehovah Lord and our God, every situation is not permanent, Jehovah.
tũninĩre maruo maya me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wa ũmũthĩ Ngai tũnyitĩrĩre gwaku Jehova tũninĩre ruo rwa mwĩrĩ tũninĩre Mwathani maithori na nĩgetha tũrũgamie wega gwaku tũkinyanĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Tũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ciugo cia goro mũno ciatũhe na nĩ ciugo imuoyo na nĩ ciugo ikũruta wĩra wacio. Bwana awabariki sana. Ngai tũheo rwĩmbo nĩ kwaya nĩgetha tũine tũheana iheo cia kwĩyendera na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũneana muoyo waku he Mwathani atĩ nĩ wagĩrĩire kuumĩra nĩgetha ũheane mũtũrĩre waku he Kristo. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ na tũkĩheanaga iheo. Ũtheri wa karĩma-inĩ 3:23. mbere na ngwatanĩro ĩrĩa theru karatathi 77. Inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati therũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe. Twĩnyihĩtie tũturĩtie ndu na ũhoreri ithuothe tuge Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe
nĩ tũkumbũra na nĩ tũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ twĩgĩragĩrĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũru nĩ tũkũherana ma tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia ma maitũ twamarikana nĩ tũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ irwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe maheraga mehia mao na manarĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ nĩ tũgathei Ngai mwathani witũ. Ti itherũ mwathani ithe witũ we ũrĩ mũtheru mwene hinya wothe ningĩ we Ngai wa tene na tene nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna tũkũgathage hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe rũgamai na igũrũ tuge nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ nĩ tũkũgoca na tũgakumia rĩtwa rĩaku rĩega ma tũgĩkũgocaga hingo ciothe tũkiugaga mũtheru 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 mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ nĩ kũiyũrĩte ũnene waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Ikarai thĩ tũnyitanĩre thara ya kwĩnyihia tũtingĩeta karatathi 81 tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani wĩiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe nake nĩwe mwene werutire rĩmwe hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna ona rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wambire nacio nĩ mũgate na ndibei ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame nayo yake ndathime ũrĩa ũtukũ ũcio woire mũgate wakunyanĩirwo woire mũgate arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagayio hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũnganĩte nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ mwathani witũ Jesu Kristo akĩoya gĩkombe na akĩarĩkia kũgatha Ngai akĩmane kĩmera kai mũnyuanĩre na nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa itirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagayio hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũnganĩte nĩgetha mũndirikanage.
wa mwathani witũ Jesu Kristo rohanirwo nĩ ũndũ waku ũikaragia mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ngoro yaku nayo mũrĩage na rĩtĩkia ĩkĩmũgathaga. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega kũiyũkia ngoro-inĩ thayo nĩyo. Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega
mena iguru tugoce Ngai karatathi namba 84 kugocwo kurogia kwi Ngai o iguru na kuo thi kugie na thayo andu nao maiguane nitugukugoca ningi nitugukugatha nituguturiria andu nitugukumia nitugukwira thanda ni undu wa mwago waku munene we mwathani Ngai muthamaki wa iguru Ngai the mwene hinya wothe mwathani witu Jesu Kristo mwana uria waciarirwo ni wa mumwe we mwathani Ngai gaturume ka Ngai muru wa ithe witu weheragia mehia ma andu a thĩ ĩno tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thĩ ĩno tuiguire tha weheragia mehia ma andu a thĩ ĩno itikira ihoya ritu we ikara guoko-inĩ kuorio kwa Ngai ithe witu tuiguire tha ni undu we nowe mutheru we nowe mwathani witu wiki we Kristo hamwe na roho mutheru we iguru muno muno nena-inĩ wa Ngai ithe witu etitharu mwathani we iguru muno muno ithe witu mwene hinya wothe twakwinengera tugithie mwathani na twathie na witikio ati maundu manene megwikika thutha uyu Jehova wa matu-ini ona rucio no tukona mawiko maku manene muno mwathani baba ni turamaraho na tutari turakinya rucio to ni tuwe we mwihokeku na ni ugutuhingiria mwathani twaigona kiumia giothe na kuri we baba twaneana mawira ma andu aya othe na kuri we Jehova maria marutaga o muthenya mwathani uromatheremia uromagitira uromarehera wega wa Jerusalemu mwathani ona urotuma thayo waku uturanagie nao urogitira ciana ciao mwathani urocihe thayo urocihe wiguithanio urotuma igacire toria kwenda gwa ciari agutarie mwathani twakuma roho wothe moru wa gutukirira twakuma roho wothe moru wa kunyarira ciana twakuma roho wothe moru wa uragani bururi-ini witu twareganira mawiko mothe maria mataimanite na kuri we na twakurongoria twakuinamirira twiga we niwe Ngai uria tugutura tutungatagira thengio mwathani Jehova na ni undu wa ndungata yaku atwecigo nene uguo kuma kuria guothe oimite onake murathime hamwe na family yake mwathani na ithuothe Ngai ithe witu tureonagira utugi waku kumagara na gwata gucoka naguo horeri wa Ngai ithe uria utangimenyeka uria utarie uroikaria ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete onake muru wake Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe witu mwene hinya wothe ithe witu na kia murio na kia roho mutheru kirogia na inyue na kiroturania na inyue riu na hingo ciothe tene na tene mwathani ajereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe muthie na thayo na Ngai amwike wega ageni aitu nimekuona mundu wa kumonia haria mekuingira na Ngai akimurathime na aria meguthie gatagati-ini mugathie na ngeithi nacio turithomaga na inyui karibuni tuheo rwimbo Waka
Jesus.